Aikari acio maugite guthuka gwa barabara iyo ni kurituhitie migendere na riu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua ario iri na uigĩrĩrĩki wa guthondeka barabara iyo gutigirira ni yathondekwo niguo makahota kuumiria irio kuma migunda-ini yao na njira huthu. Nie barabara itu ya kuma kwa Ngara nginya Njoro, haha Njoro welfare niho haitu tukinyite na haha Rugongo Boimani, na ithuĩ ta aikari a gũkũ Njoro ithuĩ tutire akenu tondu barabara itu nĩ thũku ihana mũgũnda. Tugakihoya na gĩtĩo kĩnene mũno tugerie kũrorerwo barabara ici tondu ithuĩ ta aikari a Njororoko tũrĩ arĩmi a mĩgũnda na arĩmi a mahiũ. Thĩna witũ nĩ bara, kwanza bara ya kuma harĩa Mũng'etho gũkĩra ũguo gũkĩra gwa Kanyua irima harĩa rĩoĩkaine nginya kũrĩa Kĩrũgũya he irima rĩa gwa Kanyua, bara ĩyo yothe ti njega. Maugĩte barabara iria cithondekagwo nĩ rũhonge rwa Kĩra mwena wa Ol Njororok no igĩrĩ tu na nĩ ciũĩkaine, na ũguo ti kĩhoto barabara cia matũũra-inĩ gũikaraga cirĩ thũku. O rĩrĩ kũrĩ na macini cia thirikari ya kaunti iria cingĩhũthĩka gũcithondeka rĩrĩa kwagĩa bata mũhiũ. Nĩ tũrĩmaga mbembe, waru, mboga, nyeni, na rĩu kumĩrĩria tutware thoko ya taũni Nyahururu, hau niho thĩna ũrĩ tondu nginya waru nĩ cirathũka, nginya mĩgũnda nĩ gũkorwo atĩ nginya barabara nĩ njũru. Nyambe njĩre bwana Badirisha kĩrĩa thĩna ũrĩa twĩna guoru makĩria nĩ bara ici tondu nĩ thũku biũ, no mũno atĩ nĩ atĩrĩrĩ arĩa hoete moke gũsupervise wĩra ũyũ rĩ wĩra wa mati menya ũrĩa mareka. Rĩu gũkona gavana ũkĩrora no nĩ maũndũ maingĩ ũkĩhũrũka na kahinda ũrahũrwo nĩ maũndũ maingĩ matarathi wega. Rĩu kuguo nĩ wega rĩu hĩndĩ yothe bara ici kĩambĩrĩria nĩ tũkũhoya gavana rĩu maũndũ marorwo rĩu nĩgetha aikari gũkũ makene. Gũkĩrĩ ũguo marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yathondekwo o hamwe na kũgacĩrithia motungata mangĩ marĩ rungu rwayo. Ambunge Michael Muchira, Njũgũna Kĩaraho na Faith Gĩtaũ onao makĩmanyita mbaru makiuga o mũtongoria abatie kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Mimi najua pia hizo ni baya, no ndingĩũrĩra bara ciakwa, okay? Bara ĩno ĩngĩ nĩ ya kaunti ĩno ya kuma kwa Ngara gũkũ ũguo nginya Boimani nĩ ya county government, na nĩtugaga kila mtu atauchukua mũzigo wake, o mũndũ akue mũrigo wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.